Rũhonge rũrũ rwa irio nyũmũ NCPB nĩ rũkoretwo tũnua-inĩ twa Akenya igũrũ rĩa mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩrũgũmĩire. Mwaka mũhĩtũku arũgamĩrĩri a NCPB nĩ mathuthuririo nĩ mbunge igũrũ rĩa marĩhi ma mamirioni ma mbeca kũrĩ arĩmi arĩa kwĩrĩkanaga matiendeirie rũhonge rũrũ mbembe. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩa arĩmi makoretwo magĩtetia rũhonge rũrũ makiuga nĩ rũramagũrĩra mbembe na thogora wa thĩ ũndũ matarathondeka baita oro yothe. Mathĩna ma NCPB maroneka ta matarĩ marathira angĩkorwo ikinya rĩa minista Kiunjuri rĩa kũbuta mũrũgamĩrĩri mũnene nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa gũikaire. Albin Sang akoretwo gĩturwa-inĩ kĩu kĩa mũrũgamĩrĩri mũnene kuma mweri wa gatano mwaka mũhĩtũku rĩrĩa Newton Terrell eyeheririe igũrũ rĩa marĩhi kũrĩ arĩmi a mbembe a maigĩrĩra. Rĩu gĩturwa kĩu gĩkũrũgamĩrĩrwo nĩ Zachary Magara ũrĩa ũkoretwo arĩ mũnini wa director wa ũrĩmi. Minista wa ũrĩmi Mwangi Kiunjuri akoretwo akĩerekerio marakara make nĩ President Kenyatta igũrũ rĩa marĩhi ma arĩmi a mbembe na rĩrĩ rĩonekete ta igeria rĩa Kiunjuri rĩa gũtheria NCPB.